Timu ino ya gĩbũrũri ya mbeũ njĩthĩ ĩtakĩrĩtie mĩaka 20 makoretwo mambĩte kambĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa gũgakorwo gwĩtabanĩrio ngucanio ici cia Afrika ya irathĩro cia mũthako wa judo mwaka ũyũ. Mwaka mũthiru timu Kenya yahotirwo nĩ bũrũri wa Burundi na kũrĩkia itaitano ici marĩ a kerĩ, ũndũ ũrĩa mũgĩte ndũngĩhanĩka rĩngĩ ta ũrĩa Waweru Mburu ũrĩa nĩ kocha mũnene aratarĩria. Nĩ twĩharĩirie wega mũno atũgakorwo tũteithĩtio nĩ thirikari kũnyita ciana ici kamaiga handũ rĩu twĩ Roosters nigetha maturĩini hamwe harĩa matigarĩtie tũke tũrĩkĩrĩrie kuma kĩrabu-inĩ kĩao tũkamaiga thĩinĩ wa timu thirikari nene kampu yao ĩgatũhe Roosters twena wiki igĩrĩ tũtũreinaga ũguo gũtigĩrwo gĩgirĩrĩria macira to gũtikĩrwo magĩte tũteithĩtio nĩ thirikari. Timu ino ya gĩbũrũri icokanĩrĩirio kuma irabu itiganĩte guothe bũrũri-inĩ hamwe nacio arĩ Diani Judo Club, Ruiru Gĩtothwo na Ruiru Trinity Judo Clubs, Mombasa Judo Club, Njoro na ingĩ nyingĩ. Kocha Zablon Masha kuma Mombasa ni erire a Kenya uhotani kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩno kuona wĩharĩria nĩ mekĩte wa kũigana. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa maana ukizingatia sisi ndio waandalizi wa mashindano haya. Hivyo 100% na matumaini makubwa sana na hii timu ambayo nimekuwa nayo hapo kwa muda wa juma mawili. Ngucanio ici nĩ wĩharĩria nĩ ũndũ wa Judo African Championships iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Burundi mweri wa gatandatũ mwaka turorete. Mathako maya ma Junior Cadets muthako-inĩ wa judo ma mbeũ njĩthĩ ĩtakĩrĩtie mĩaka 20 magakorwo makĩhũrwo mwaki mũthia-inĩ wa kiumia na marehete hamwe mabũrũri mothe ma Afrika ya irathĩro. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.